Njĩtagwo Charles Mũngai wa njarĩtwo kũndũ gwĩtagwo Kabati ka Njohu, na niĩ nĩ ngocaga Jesũ mũno nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjĩrĩra muoyo, na nĩ ndĩmwĩrĩte nĩ ngwenda kũmũtũrĩra matukũ tirĩndĩ kĩanahĩtithia, na koguo nĩ akoretwo arĩ mũthamaki mwega mũtũrĩre-inĩ wakwa. Bwana asifiwe. Nĩ niĩ evangelist wa parish ũyũ wa ACK Kahuho Parish, na tuthomaga hamwe na nyina wa Magua, na koguo nĩ ngwenda kwĩra family na ithuothe tũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ wega kwĩhoka Ngai na gũikara mũbango-inĩ wake, tondũ onakorwo Magua nĩ athiĩte, ithuĩ nĩ atũhete kamweke ga gũkorwo tũrĩ muoyo. Bwana asifiwe. Kĩo sorry. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, kĩo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ, Jesũ akiuga nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo, mũndũ ehokete Ngai ona akwe no agatũra kĩ? Barikiweni sana. Thank you. Tumuhurire wega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mũthĩ ndĩ na mũtungatĩri mwega tũrathiĩ tũgĩteithanagia ũguo. Mũtungatĩri ũguo tũrathiĩ mwena ũyũ ũngĩ microphone igathondekwo. Nĩ mũgambo mũtarĩ, nĩ mũgambo mũtirĩ na thauti, tondũ ndio gwĩkĩra. Thank you very much. He andũ erĩ tu ndĩrenda kũ recognize before mathiĩte. Na gĩtĩo kĩnene mũno mũndũ gwĩtwo Joe wa Macharia na mũruna wakwa gwĩtwo Karũndũ Mũkũrinũ, tũtawĩra MC nake moke mageithanie tu nĩgetha matigagĩbutwo wĩra nĩ ũndũ wao, nĩ ũndũ wake. Ũtiguo karibu sana. Thank you mũno MC. Mũrĩega mwathani agocwo, njoera guoko igũrũ ũguo, njoera ũguo cokia na thutha haifaĩ. Kwambĩrĩria thaa 9 o nginya irehanda thaa 1 tũgĩcũa. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Thank you mũno. Mũndũ gwĩtwo Kĩoi Junior, tũrarĩ na ũrata mũno nake, na ona ni twanathiĩ kũndũ na Nganyu na nĩ chairman ũratũnyitithia mũrimũ ũcio. Tũgakĩrĩa kĩndũ nake, ngwĩciria ona mwana tuona nake kũrĩa kwa Inoro. Niĩ no niĩ Mũkũrinũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio kũrehe mũgithi na kũina mũgithi, nĩ njĩtĩkĩrĩtio nginya nĩ mũtungatĩri witũ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũigua ngĩrehe mũgithi nĩ ngoragwo hetwo gĩtuĩka mũrata wa aini mũno. Rĩu handũ hothe harĩ aini ndiagagwo, nginya ngĩkinya handũ ona niĩ ngĩtuĩka mũini. Ndĩna rwĩmbo andũ aingĩ no nĩ rwa Ngai, na DJ ndũkahũrĩre tondũ andũ aya nĩ maroigua. Ndamũnyinithie rwĩmbo rũtũmĩte thiĩ mabũrũri maingĩ mũno, rwĩmbo rũrathimaga ngoro cia andũ aingĩ, na nĩ mũrũinaga no mũtiũĩ nĩ niĩ nyinĩte rwĩmbo rũu na rũthiaga ũũ. Nĩ rwa ibungo ithatũ, kĩbungo gĩa kerĩ rĩu. Hĩndĩ ĩrĩa mũigua rĩndio ikirĩte nĩ niĩ ngoragwo ngĩina. Thank you mũno mũngĩnjaga ndinakunga, nĩ tũgũthiĩ wega na kairĩtu gaka. Karibu sana. No wajua watu ni wale bado wake hivyo kimoja. Lakini mama meke wala meka kama dhino. Buju. Urathe kwa guo na ndĩ mũthuri wene. Yo, thank you uno. Muriaga tumukumie Yesu Kristo. Unene wa Yesu uroka. Ni njĩtagwo the. Njĩtagwo Joy wa Macharia na gwitũ nĩ gũkũ Mũrang'a. Githĩ tiguo? Na toguo wika mũndũ gwĩtwo Kĩoi Junior ararĩ mũrata wakwa mũno makĩria, nĩ tondũ ndĩrendete nyĩmbo ciake. Mũndũ gwĩtwo Kamande wa Kĩoi ndĩmwĩtaga baba, ndingĩmũte gwĩtwo kaka ngwĩcio na ndĩ na maguta macio ma mũtungatĩri. Ona ni no ndĩiga kanitha hũrĩra irohĩ igokagwo nĩ mĩrebi yothe. Hena rwĩmbo ndendete mũno rwa Kĩoi rwĩtagwo ũgĩka ũrĩa wothe ũrekũmenyage kwĩ Ngai na ti mũrũ wa nyũkwa na ndakagwo ningĩ ndangĩcompromise mĩtwa yake. Rwĩmbo rũu ruothe rũbatiĩ gũkwĩra Kĩoi nĩarendete Ngai na akamwĩtigĩra. Twauma haha twathiĩ na karwĩmbo mũthuri ũyũ wakwa nĩ mũtumia nĩ wa aingĩ, twathiĩ mĩtambo-inĩ tũraingĩra thaa 9. Ngai wa muoyo amũrathime na amwende mũno. Ndĩna kĩũria. Ũria. Ngũria neno. Atungatĩri ao othe nĩ rũkũhana mũndũ ũrũme kĩeya. Athe.
nĩ ũcio wauga atĩrĩrĩ nĩ ndathiĩte handũ ngĩnyua I mean tũkĩrĩa DJ tena aini tafadhali tondũ nĩtũĩ mũthenya ũyũ ti witũ nĩgetha tũhe mũndũ gwĩtũkia gĩtĩo gĩake kĩrĩa abatiĩ mũtungatĩri nĩanjihoya tũmwe ndagĩka 15 peke yake arĩkie nĩgetha aini twĩna speech cia aini erĩ kana atatũ moke mũtungatĩri otũgũtũga wewe mũtungatĩri rũrũ wega agĩũka tigai makoro wewe mũtungatĩri rũrũ wega kogi ndokũhũra rũhĩ sorry senator no ingĩ na hamwe na atungatĩri marĩ kuo na andũ arĩa othe tũkĩte nĩ tondũ wa kũhurũkia mũndũ gwĩtwo Kĩoi wa Wairimu komanyina igũrũ coke thutha hanini okay nengereria nĩ wega mũno na nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa kũheo kanya gaka njuge njĩtagwo Evans Wainaina na ndĩmũgocaga Mwathani tondũ wa kũhonokia nĩ ngũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa kũheo kanya ga gũka ngĩa thĩinĩ wa igongona rĩrĩ na makĩria njuge ciugo ici nĩ wega mũndũ kũririkanaga harĩa enjirwo na kwarĩa rĩa oimire tondũ ndĩ handũ nyumĩte wĩ handũ umĩte ithuĩ na Sir James kũrĩa twaturĩirwo na kũrĩa twathondekeirwo tũgĩtuĩka kĩrĩa tũ cia Ngai ndakuga atĩa wĩ kũrĩa umĩte wĩ kũrĩa wĩtaga kwanyu ririkanaga no wakũmbire na wombirwo na mũhiano wao na wĩra wa moko mao sema amen njuge ciugo ici maũndũ matatũ njika nĩ wega mũndũ kũmenyaga mũmũmbi atariĩ atĩa na hana atĩa Ngai waku ndio mwĩtaga kĩ no nĩ wega kũmenyaga atĩ Ngai ũrĩa tũtungataga muoyo ndagacenjia mũndũ kũririkanaga atĩ nĩ akũraga na o mũthenya ũkũraga na mĩenda 5 forget about Evans mũrũ wa Wairimu na Wainaina no ndikororigwo maũndũ ma matano gũkũgwetera mũndũ akũraga na mĩenda 5 spies andĩka S rĩera-inĩ andĩka P rĩera-inĩ andĩka I rĩera-inĩ andĩka E rĩera-inĩ na wandĩke S ni wa jeno tondũ Kĩoi socially ena ground njega siapo ni fiti siapo ni poa ndũgĩcokia karuhithua nengereria wa mbere socially mũndũ akũre wega tuko pamoja hatuko pamoja na nielewa hau nielewi tunaelewana lakini wakeri nĩ wega mũndũ akũraga physically maandĩko maigaga atĩ nake Jesu agĩkũra akĩnenehaga ona andũ nĩ wega mũndũ gũikara wega rĩaga wega nyuaga wega na wanyua ngiri ũtigage kũrĩa kĩ 50 yaga thukuru tuheo ũgĩ no taũku na ũmenyo mwarimũ agathengio rimũ agekĩra ũgĩ nĩgetha ũkoigaga I'm so and so hĩndĩ nyonire mũndũ ũcio no ekwendaga kwaria gĩthũngũ kĩaga kuma ona rua because intellectually he is well educated sawa sawa ameguza makaratasi mũndũ agĩthiĩ unaniget jambo la 4 mũndũ nĩ akũraga emotionally maũigui macio koragwo namo na njiguaga rĩmwe na we ũgĩaga na emotionally tondũ waigua maũigui macio nĩmo marĩtũmaga ugage ndĩ kũndũ nyumĩte ndĩ mũndũ njitanĩtio nake kwani kwĩ mũndũ ndaruma taha maũigui makwa manjĩraga Ngai wakwa atariĩ atĩa and finally and all the rest nĩ wega mũndũ ũkũraga spiritually hallelujah wakũra kĩroho nĩ ũrĩtuĩkaga mũndũ mwega ta mũndũ gwĩtwo Kamande wa Kĩoi ngwenda kũmwĩta mũtungatĩri Kamande wa Kĩoi tondũ mwerũ nĩwe patron wa Sunday school thĩinĩ wa pale patron mwega ũĩ kũrera ciana kĩroho na nĩ wega mũndũ kũmenyaga amenye kanitha ũrĩa ũmũtungataga tiga mũndũ haha he kĩndũ kĩmwe kĩnene mũno nderirĩria macini iria ciraruta wĩra gũkũ na ngita ta ici na werũa tondũ nĩ wakuire ngita ya kanitha haleluya he kaũndũ ndĩrenda kuga ici mũtigĩrĩre mũtungatĩri ũrĩa wĩ harĩa mũmũcarĩrie mũmũrehere kanitha-inĩ haleluya nĩgetha nake bandio ĩragomba gũkũ ndũbata rũragamba haha ũgĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai
kurai kiroho, kurara maeneo ya 5 until you never be the same again. Mbarikiwe na mtendewe mema. Thank you very much. Ainio nao no mahura ruhi tigarua wenyita ruthia. Bwana asifiwe. Itikira kurugama na iguru ni tondu twerekeirwe kuigwa kiugo. Thinoti yakwa ni ngwi ciakwa ciothe iguru kwa Ngai kwana twaingi twethiĩrĩire tene cirio mucio thĩ we Ngai nĩũĩ yakorwo igũrũ Ngai ngũgĩka atĩa mandware igũrũ mwĩrĩ na kwenda kwaguo naguo muthalaba ndio ũhoro wa mũciĩ ũrĩ thĩ. Ĩtĩkĩra gũikara thĩ tũhoe.